Namba ya arutwo arĩa maragunĩka na mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ mwaka ũyũ yongererekete kuma arutwo mirioni 1.2 kinyagia arutwo mirioni 4, na mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra o mwaka namba ĩno nĩ yongerereka makĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke ya mathomo, thirikari nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra arutwo icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu nĩ maramũkĩra irio mathukuru-inĩ nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo. Unajua, saa zingine wale ambao tuko na chakula nyumbani hatujui ya kwamba kuna nyumba zingine hakuna chakula. We must be sensitive, and that is why we are doing what we are doing. So mambo ya elimu ni ya muhimu kwa sababu tunataka kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, and we must do it in an affirmative manner. Ruto ũrĩa ũkwaragia kanitha-inĩ wa Deliverance Church International mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi nĩ eranĩire mũbango wa thirikari kũhũra njeki sekta ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke ĩiganaine, akĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũrĩa augĩte nĩ ũrahe mweke arutwo othe kwamũkĩra gĩthomo. Tumebadilisha mfumo, badala ya kutuma pesa kwa university, university waende waamue watafanyia nini. Tumebadilisha sasa, kila mwanafunzi tunampatia scholarship ndio tujue ameenda kusoma. Ruto augĩte kũhĩtũkĩra ngirimiti cia ica ikuhĩ iria Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri ngũrani, mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mweke wa kwĩgwatĩra mawĩra nja ya bũrũri kana kũhĩtũkĩra tabarĩra ngũrani iria thirikari ĩratwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. We have signed bilateral agreements ambayo ni ya semi-skilled, skilled jobs and professional. Watu wa UAE wanasema wanahitaji wafanyikazi. Saudi Arabia, mimi naenda next month kwa sababu tumeshakubaliana, naenda kuweka sahihi, wanahitaji wafanyikazi 500,000, na ndio sababu hawa vijana wote ambao tuko nao, that is our plan. Hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩranĩire gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria nĩ kũhũra njeki onjoria anini kũhĩtũkĩra waki wa thoko na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maramũkĩra bataraitha ya raithi nĩguo gũciarithania irio na kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandurwa.